Mathina ma magai maria macokaga gutunga atumia ndigwa makwirwo ni athuri ao riu ni mathingatitwo gwethaga uteithio wa kiwatho magotini na wabici ingi cia thirikari. Mwandiki munene ministry-ini ya njera Ndagitari Salome Biako niwe wikitie ritana riri. Mera umuthi no muhaka register na SHA na no muhaka register na social protection nigetha mahote guteithika. Twathikiriria mathina maria mangi menabo mathina ma kuingatwo micii-ini riria athuri ao metwo na twamera umuthi tondu haha mbere yakwa hena igoti ni wega makegitira na makerugamirira. Mathite na mbere na kurio marore kana athuri ao kuri indo matigite ruhonge-ini rwa thirikari ruria rucokanagiriria indo cia aria mahurukite matakumenyithia endo ao amururi na mbeca nyingi. Indo nyingi muno cia thirikari-ini citigitwo ni athuri materire atumia. Ni muraigua hau ona ingi cianyu muri oro haha ati mutoi mwebeca cie bengi ingi cigwa Safaricom ingi cigwa Airtel wahingurire gathimu gaku ukigua kena bia nini ugitigana nako mbeca ici ciothe ni iraheanwo. Koguo no ndimuhoe ati o mundu atuike wa kurora. Mubunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria akiuga ati he bata atumia na athuri ndigwa mekirwo ngurubu-ini cia mwanya iria thirikari iromboyagia. Twarie na atumia na tuka public participation na tuiguithania ati kigina gia social services kira kiheagwo andu akuru kiongererwo nigetha kihote kuigania nginya athuri na atumia ndigwa tondu makoragwo na mathina o ta andu akuru matikona mundu wa kumarora na ngimena ciana na ngine magiro cia kuria maheagwo mbia nigetha nao makona kindu gia kwe ciana. Gukiri uguo atumia ndigwa ni mathukeirwo na mucere mboco na mirengeti magitariria moritu maria makoragwo makigerera. Turenda tukaroragwo ni thirikari to turagera ruo ruingi na ni tunyururagio tondu mundu ni eragwo atiri riu nake ori ari na ndari muthurire aroka ha gwika ati riu ithu tuigananagio ni kiria tutigigaranio ni nguo no tuigananirio ni ngoro yakwa uria ngoro yakwa ihana no tungitua twikira marinda ni yakwa no kiguire itukoro no turirikanwo ta atumia aria akuru tuheagwo kanyamu muico wa mweri ithu no tukene muno nitwaga kuririkanika muno no nitwakena muno ni mwecimu wa kururia umuthi ni atuma turirikano atwetera PS uria tutari tuona guku gwitu Gatũndũ North maundu maitu ni marigorwo wega muno. Inooro TV kuma Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo nie njitagwo Wero o wa Mwangi.